Listen, guys, the other side is in chaos. I don't have to say that. I don't have to explain. So, as we meet here today, the future of our nation is the subject of our conversation. President Uhuru Kenyatta did not give ODM even a single minister, even a single permanent secretary. Kiama giki tigia Central ni andu maranyita na ni aria marate andu na ni mekuonithio kwamba umuthi niguo mekumenya kiama giki tigia Central, kiama giki ona tiga Narok East ni gia Kenya mzima. Mundu handu hatuhe uhoro wa kiria tukuri umuthi kana rucio aratuhe uhoro wa Vision 2060. It is a hidden disease ambaye watu wanaficha kwa mili yao. Akiwa na uvimbe mtu anaficha, hataki kusema, baadaye inamletea madhara yake. Thaa mugwanja cia miaraho guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na mama ni mutuko haririria ithaa-ini riri na njira ithiranite ukiri mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ekwirwo njuragano ya ndagitari ya murimu ya meciria Victoria Motiso mekuhingirwo rumande kwa ihinda ria nduku 30 ciukite mwerekero ucio wahianwo ni igoti ria Mirimani thutha wa mwena wa thitango kuhoya nduku icio niguo kurikia uthuthuria wao. Ekwirwo acio ni abitha wa borithi Elijah Kibelion Kimoi, Daniel Njoroge na Kevin Kinuthia. Atatu acio marokire kurugamio bawi-ini thutha wa gwikio ngono kiumia githiru magicukirwo mahitia ma kuraga ndagitari ucio ciumia igire cirathie guthira. Mutongoria wa bururi William Ruto oigite ngwataniro ya ciama cia UDA na ODM nio ina methugunda mega ma kugacirithia uthii wa na mbere guku bururi-ini. Akiaria mwena wa Naivasha hindi ya mucamanio wa atongoria ciama icio cieri, President ningi na nyururitie mwaho wa mungethaniro akiuga no bara mena cio cia no munene gukira uria ungi. Oritia Kenya metheme kuhingicwo ni atongoria matari na cioneki aria maramoiha makamathura mwaka ukite, akiuga UDA na kiama gia icungwa kia ODM nicio cina kihonia kia mathina maria magumeire ya Kenya. And I'm a very proud person because it is very rare to be a leader of a team as big, as committed as the one we have in this room. Listen, guys, the other side is in chaos. I don't have to say that. I don't have to explain. So, as we meet here today, the future of our nation is the subject of our conversation. We did gather the courage to implement the plan upon which we were elected, and subsequently we joined together as a broad-based family. Ihinda-inĩ riu nake mutongoria wa kiama gia icungwa ndagitari Oburu Oginga oritie arumiriria kiama kiu egwitikira kunyita mbaru thirito yao na thirikari ino ya gatano ya William Ruto. Let us be straightforward. If you have any issue that you want to raise, please raise it honestly, but don't be a fence sitter. Because we say, in Kijaluo we say, if you face the lake, face it squarely. Because if you face it squarely, it is a blessing. And if you turn your back to it, it is a blessing. And if you are neither looking at it and neither turning your back to it, it is a curse. It is a curse. Don't sit in the fence. You must decide where you are. Amwe na uguo ningi Oburu ni agithitie kene wiguano wa ngeithi cia giceceng'a iria ciari gatagati-ini ga president wa kana Uhuru wa Kenyatta na mutigaire Raila Odinga cia mwaka wa 2018, akiuga ta kiama kia ODM matiagunekire orona hanini. President Uhuru Kenyatta did not give ODM even a single minister, even a single permanent secretary. There was the only thing which President Uhuru Kenyatta gave us was a promise to give us the presidency. Yeah, from that time we moved on and we said, okay, we missed the presidency, but life must continue. When we put on sufurias in our head, we are now tied together. We are with an umbilical cord, and this umbilical cord should be nursed.
Na riu tuguthie kuria mwena wa Naivasha na njira ya imwe kwa imwe tunyitanire na mwandiki witu wa Ngige wa Nyamu uria uhurite kambi kuria mucemanio ucio uratabanĩrio tunyitanire nake tumenyithie mangĩ maingĩ maria maracirirwo thiini wa gĩikaro kiu. Geithikan Ng'ang'a wa Njoroge imwe kwa imwe kinyamukira kuma gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha thiini wa kaunti ya Naikuru kuria kigomano gia thiku ithatu kia ambunge aria manyitaga mbaru kana ambunge aria mari thiini wa ciama iria iranyita mbaru thirikari ya William Ruto niyo broad based government. Kigomano kiu ni kiambiriirie rucini ruru rwa umuthi na nitukionire president niwe okorirwo agikihingura kigomano kiu na gatagati ka maundu maria akorirwo akihutia ni otoria tugukiugite kiroko ni kurora maundu mamwe ma maria magikinyaneirio kana thirikari yake kinyaneirie kuma riria yaneirwo wathani. Na undu ungi president akorirwo akihutia ni uhoro wigi bata kana itemi nene muno riria kiama kia ODM gigukorwo gikinyita thiini wa kambeini kana thiini wa makinya maria president gugikorwo agitacukia magugikorwo akihurira ndebe guthurwo ringi matura-ini wona ihinda ria kambeini iria ambiriria. Na ngumenyithie ni ati kuringana na president kana kuringana na ndumiriri iria akirekereirie ni ati ambunge makiria ma 250 ni makirikitie gwikinyia thiini wa kigomano giki, nao maseneta ni makiria ma 45 na magavana makiria ma 20. Na muthenya wa umuthi ni akorirwo akiaririria mamwe ma makinya maria akinyaneirie kana imwe cia tabarira iria akinyaneirie na akigweta uhoro wigie tabarira ya waki wa nyumba cia raithi o undumwe na tabarira ingi iria hihi turagitanya ni gukorwo akihuthira kana mungano uria gukorwo ukimuhurira ndebe gucokio ringi ta president megukorwo hihi makihuthira kumwendia kuu matura-ini. Kwa ihinda riri nyambe menyithie muthikiriria wa Inoro FM ni ati kwa ihinda riri no mucemanio urathie na mbere kana mari giikaro muthenya wa mbere gucirira maundu maria hihi makiri mabata muno tondu ni turona andikia mohoro ni makiambire kwirwo magikare haraya kana ni meheririo haraya na mucemanio uyu haria uragithie na mbere ni tondu ni maundu mathiri maragikorwo makiaririria. Na nituiguire president akihingura kigomano giki ni aririirie uhoro wa kuga na niaugi kana niaugire ati riri ni ihinda ria ambunge aya kuhingura ngoro ciao na kwaria niguo makihote gucirira na kinyi kana mahingurite ngoro ciao maundu maria mangiteithiriria guthurwo itena ria keri gwa president William Ruto. Na kwa ihinda riri andikia mohoro makigitwo haraya na mucemanio no ni turatanya hihi muthenya utanainikirira kana o uria mathaa megugithianga kana hihi makirikia gucira umuthi ni turonire ira ni marageire na giikaro kia mbere utuku gatagati ga thaa 2 na thaa 4 cia utuku. Giikaro kia mbere ni marageire nakio gatagati ka ODM na kiama kia UDA na muthenya wa umuthi riu ambunge othe ni magicemanitie na ihinda riri ni gucira maracira maundu mao ma bata na ni turagitanya ni tugukorwo tukiheo ndumiriri kana ndikia mohoro ni megukorwo makirekererio ndumiriri ya maundu maria maiguithaniirie kana maundu maria magikorwo magicirira muthenya wa umuthi. Kwamba kumucokeria mwaro ni tondu gutire na maundu maingi uguo maragithie na mbere no tugietereire kana ni tuhurite kambi guku niguo tuthie na mbere na kumenyithia muthikiriria witu maundu maria marakorwo makiyumiria kana maundu maria megukorwo makirumirira. No kinyamukira kuma guku gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha guku ni kaunti-ini ya Naikuru ni nani njitagwo Ngige wa Nyamu. Ni ngatho cia mwanya ucio ni mwandiki witu wa Ngige wa Nyamu ari kuria mwena wa Naivasha. Bushi watu ginotana Ituthio kabini kuria ugitiri ni ugacirithitio na njira nene gicigo-ini kia Narok ya irathiro kuria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathĩ wa Gachagua atanyitwo miaraho ino na arumiriria kiama kiu kaunti-ini yo ni magithitie kiene njama cia guthoga mucemanio ucio kwitukira ikundi cia nyanake iria irabangitwo matariirie bata wa kuhe mutongoria wa mweke wa kwariria muingi hatari gutumirwo mikora ya guthukia mucemanio wake. Tunyitanire na mwandiki witu wa Nyoike wa Mbugua uria uri mwena ucio atumenyithie maria marathie na mbere. Geithika Mbugua.
Nĩ thengio Ng'ang'a wa Njoroge nda kunyita gatĩri gũkũ mwena wa Nairigia Ngari gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok irathĩro na nĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mahinda matarĩ kũraihu na kwa ihinda rĩrĩ gũkũ no kũragĩthiĩ wega nĩ ndona maabitha borithi nĩ matũmĩtwo na njĩra nene na gũkũ gũkĩrĩ na thayũ na kwa ihinda rĩrĩ ndenda kwaranĩria na ikaria gũkũ nĩgetha matwĩre metereire Gachagua na njĩra ĩrĩkũ tatwĩre rĩtwa rĩaku no twĩre we wetereire Gachagua na njĩra ĩrĩkũ na ũrona mũcemanio gũkorwo hana atĩa hamarĩtwa makwa njĩtagwo Julius kana Tubula Teka na nĩ twetereire Gachagua na njĩra nene mũno na wendo mũingĩ ona andũ thaa ici nĩ manjirie kũina nyĩmbo cia kũmũkaribisha Gachagua ũguo gũkũ Nairikia Ngare thayũ wĩ igũrũ mũno ona nguni iria tũreragwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũguo ũgitĩri wĩ igũrũ mũno na andũ raia yenyewe nĩ ĩrutĩire na kũruta security na kũ make sure atĩ thayũ wĩ igũrũ na Gachagua nĩ mweterere na njĩra nene na amethũ na ona ũrĩa ũracagũrirwo Juzi Olkalau onake no mweterere. Oho Ng'ang'a wa Njoroge kĩrĩa twaranĩrie na mũtumia wĩ haha nake atwĩre onake etereire Gachagua na njĩra ĩrĩkũ. Okay, ni njĩtagwo Caroline kuma Nairikia Ngare ni twetereire Gachagua gũkũ na njĩra nene mũno na nĩ tũramũnyita ũgeni kwĩna ũgitĩri mũingĩ mũno gũkũ koguo tũrenda tu thayũ nĩguo wĩ bata mũno. Mũthiareke twarie na mũthuri ũmwe haha ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria gũkũ mwena wa Nairigia Ngare nake agĩtwĩre ũrĩa magĩtereire Gachagua na kuonekana gũkũ ona gũkĩrĩ na thayũ gũtirĩ na wagagu wothe ona ũrĩa kũragĩtuĩkĩte atĩ kũrĩ na imwana igĩtũmĩtwo nĩgetha icithararie mũcemanio ũyũ. Okay, niĩ ndĩtagwo Stephen Kahoro na nĩ ngoretwo ndĩ chairman wa Gachagua gũka gũkũ rĩthiĩ twarĩ wa Munyoro na gũkũ tũrauga nĩ kĩrĩma gũkũ nĩ kĩrĩma wĩ cucu wa gũkũ kwambata kĩrĩma na gũkũ nĩ mũkwĩonera ũmũthĩ gũkũ kana mwaki tondũ gũkũ nĩ one term. Na nĩ tũrona kĩama gĩkĩ nĩ kĩratuĩka atĩ nĩ kĩama gĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ inyuĩ mũrona atĩa kuona kĩama gĩkĩ nĩ kĩratherema kaũntĩ-inĩ iria ingĩ? Kĩama gĩkĩ ti gĩa Central nĩ andũ maranyita na nĩ arĩa marate andũ na nĩ mekuonithio kwamba ũmũthĩ nĩguo mekũmenya kĩama gĩkĩ ti gĩa Central kĩama gĩkĩ ona tiga Narok East nĩ gĩa Kenya mzima. Nĩ thengio Ng'ang'a wa Njoroge ũguo nĩguo kũhana mwena ũyũ reke njokie mwaro kũrĩ we nĩgetha ũthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inooro FM na kuma gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Narok rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Nĩ ngatho cia mwanya Wanyoike. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka oigĩte nĩ ekuha Senator Edwin Sifuna nĩguo agatuĩka mũtirithia wake kũmatha gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. Kalonzo aroiga tigiti wake wa hamwe na Sifuna arĩ na ũma nĩguo kainũkia President William Ruto hamwe na ũguo neranĩire ta atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro no megũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra hamwe hatarĩ ngũrani icio nyingĩ. Ahananĩtie gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ta kĩa mwaka wa 2002 rĩrĩa ciama cia mũng'ethanĩro ciarũgamire thutha wa president wa gatatũ mũtigaire Mwai wa Kibaki. Again, it's not a simple thing yes and no. You have to take into account the complexity of the Kenyan demographic architecture and the expectations of Kenyans from every corner of the republic. I am quite sure, and I can tell you, Sifuna has no problem supporting me either. I have no problem supporting him. I have no problem supporting Gachagua. I stood with the Rigiji at the hour of need, and I got my troops to say, Kufa driver, Kufa Makanga. And because it's a matter of being not just strategic, but being nationalistic. My twin sister as well. I convinced her. She comes and convinces me that people say, let us go for Mother Karua. I'll go for her. Fred Matiang'i, all this. So we are a team. The only important thing is we are aware that William Ruto's only way to survival is to divide the united opposition. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩ orĩtie mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ wĩtheme ũteti wa ũkabira mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Waiguru oigĩte gĩcigo gĩa Kĩrĩma gĩkoretwo gĩkĩrĩra matunda ma tabarĩra cia ũkũria nĩ gũkorwo marĩ thirikari-inĩ, akiuga nĩ ũgwati gũthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Orĩtie atongoria a Kĩrĩma kũiga ngũrani ciao cia kĩũteti keheri-inĩ na marutithania wĩra hamwe nĩguo kũguna mũingĩ. Sisi tunataka Kenya moja ambayo imeungana, kwa sababu sisi hizo siasa za kuanza kusema ukabila, tafadhali watu wa Kirinyaga tujitenge kabisa na hizo siasa. Inooro Miaraho.
Mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Bushie watu ginotana Tutirihire kuria kaunti ya Uasin Gishu kuria gicunjĩ kimwe kia mũingĩ kirenda President William Ruto guthingicira kuhingia mibango ya kĩoneki kĩa 2030 mbere ya gucirĩra ciĩgiĩ kĩoneki kĩa 2060 makĩria mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Maraiga kũrĩ na maũndũ ma kĩmũthingi marabatara kwamba gũkinyanĩrio mbere ya gucirĩra maũndũ megiĩ mĩaka 30 yũkĩte. Aingĩ ao moigĩte matirona bata wa gĩikaro kĩrĩa President etĩtie mwotho wa gatatũ kiumia gĩkĩ gucirĩra kĩoneki kĩu kĩa mwaka wa 2060. Maranĩirie na mwandĩki witũ Sarume Murugi. Makĩria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya marauga atĩ harĩ maũndũ maingĩ matahingĩtio kĩoneki-inĩ kĩa mwaka wa 2023 na atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo maũndũ marĩa matahingĩtio magũkorwo makĩarĩrĩrio na mĩbango ĩkĩrwo ya ũrĩa mangĩhingio mbere ya gũthindũrwo gwa kĩoneki kĩngĩ. Tũngĩamba gũikara thĩ ta andũ a Kenya na nĩ ithuothe tũtikwenda tũcoke gũcirĩrwo nĩ atongoria arĩa tũtũmaga kũrĩa bu. Reke ithuĩ tu andũ othe a Kenya tuge atĩrĩrĩ, we are all stakeholders in this country. Tũrĩa atĩrĩrĩ, vision ĩno 2030 yanjĩtio nĩ Mwai wa Kibaki rĩ, maũndũ marĩa mabangĩtwo rĩ nĩ tũhotete kũmahingia, nĩ hatwĩkĩte wega, nĩ hatwĩkĩte ũru. Nĩgetha tũgĩũka gwĩciria ũhoro wa vision 2060 rĩ, nĩ tũkũmenya harĩa tũkũrũga na harĩa tũgũthondeka. Niĩ ngiuga President ambe etĩkĩrie Kenya wambe tũcire tumenye nĩ hatwĩkĩte wega na nĩ hatwĩkĩte ũru, nĩgetha tũhote gũthondeka, nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ na mbere. Tiũĩ niĩ ngĩũria Kenyans twambe tũrore harĩa tumĩte na harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete, nĩgetha tũhote gũkũra ikinya rĩu rĩngĩ. So vision 2060 ti njũru, no ha maoni makwa rĩ niĩ nguga twambe tũtigane nayo. Sasa hata 2030 hatujaifanya yenye Kibaki alifanya, hatujaifanya hata kitu moja, hatujairudi. Bado saa hii watu wanatembea na vile viatu. Saa hii kuna watu wana paka macho, kuna watu bado wana maji na imefika 2030. Wafikisha hii ya Kibaki kwanza. Ya Kibaki tuseme tumefikia wapi yenye Kibaki alisema. Ona kũhana ũguo amwe a aikari nao marauga atĩ matirona bata wa kũruta maoni mao igũrũ wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2060, makiuga atĩ maita maingĩ maoni ma mũingĩ matikoragwo magĩthikĩrĩrio. Na ũhoro wa kuga atĩ public participation yanga ĩkoya mĩaka yanga ya 2060 na vision icio nĩ ndiramenya nĩ tondũ rĩ mũndũ handũ ha tũhe ũhoro wa kĩrĩa tũkũrĩ ũmũthĩ kana rũciũ aratũhe ũhoro wa vision 2060 ũyũ nĩ wandimenya na gĩrĩ na kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17. Riboti yo kuma kũrĩa rũgũrũ rwa bũrũri nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro. Thaa mũgwanja na njĩra ithĩranĩte nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nidhari ya kurikiria Karere kanderere kokandirehera Kandogamia wega na igoro Nekiugo kumaniriria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku Tiganewe kanyurale wa mwana wakwa Irale wako rigekera weroinde Nikurikiria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Muregakirwo ndarega dotige guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we
kodo ti koge goko ginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauge maridi agairwo rĩ toro kong'oria thimũ nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere tũkĩragia tene nĩguo gaũhingie na ũhoro wanakinya hau o kiumia rũcinĩ ma tene tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga andĩko marĩa megũtũtongoria tũkeitũrũra mbere ya Ngai tũkĩneana na kũrĩ o mothe na tũgĩkwĩhoka na tũkambatĩria wĩtĩkio witũ tũkeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo kubarikiwa nayo nĩtũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ gĩa Thires, Gĩcunjĩres, Mũhothires, Mategares, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mapema ndio best wewe wokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ wĩ wĩra-inĩ wĩ wabici-inĩ wĩ mũgũnda wĩ biacara-inĩ wĩ ngari-inĩ wĩ nduthi-inĩ wĩ petrol station-inĩ wĩ thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri no kanitha wa kũrikĩria ni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria ũkĩrĩ mwega ũrĩ harĩa hothe ũrĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie nĩ amenyereire nĩ agitĩire nĩ andũĩrĩire ona ningĩ akanjiguĩra tha nĩ tha ciake na wega wake ũtũkinyĩtie ũmũthĩ mweri 10 mweri wa 8 mwaka wa 2026 na nĩ akoretwo atwaranĩte na ithuĩ na agaikara na ithuĩ na agathiĩ na ithuĩ na ũrĩ harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima na arogũkinyĩria wega wake na nĩ njũĩ wikendi nĩ ragũtwarire wega ona ndĩ mwega andũ aima mũthenya wa ira ndĩrathire kũnjia kũrĩa kanitha wa PCA Mirera South Lake Parish kwa mũtungatĩri Dorcas wa kuria na tũrakĩgĩa na mahinda mega mũno makĩria tũkĩikana mwaka ũmwe kuma parish ya Tũrũo mũtungatĩri Ritari Mũthoni wa Ngari mũtungatĩri Anthony Mũirũrĩ session ya parish ĩyo ona nginya atongoria arĩa mararĩ kuo senator wa Naikuru Mheshimiwa Tabitha Karanja MP wa kũrĩa Naivasha Mheshimiwa Jane wa Kĩhara na arĩ othe tũrarĩ nao MCA wa itũra rĩu na ũtongoria wothe wa kanitha ũcio chairman wa kũrĩa PCA Mirera ũgwĩtwo John Kĩnyanjui wa Karanja inyuothe arĩ othe tũrarĩ nao andũ kuma ng'ongo itiganĩte Ngai wa mwero mũrathima na aromũkinyĩria wega wake na amũtũrĩrie wega na tũthiĩ na mbere na gũtungata mwathani kĩheo nĩ muoyo wa tene tene Mheshimiwa ambaye onawe ũgeithĩke tũrarĩ nawe ũrathimwo mũno makĩria na Ngai aratũririkania ũhoro wa ũrĩa arĩ mwĩhokeku kuma hagu na hagu na atwaranaga na andũ ake na wĩhokeku wa Ngai nĩ mũnene nĩ tondũ kũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ mweri wa 8 mwaka mũthiru nĩguo ndekĩrirwo kora nĩguo ndaheirwo license gĩtuĩka reverend na mwaka ũcio mwe nĩ nyonete wĩhokeku wa Ngai mwaka ũcio nĩ nyonete Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ ahingagia ciĩranĩro nĩ atwaranĩte na niĩ thengia maũndũ matiganĩte gũkorwo ho Ngai no akoretwo mwĩhokeku na ndĩramũgatha mũno mũthenya wa ũmũthĩ angoiga wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha na thengio mũno na nĩ mahoya manyu na Ngai no egũtũtwara kũraya nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũmwende tũmwĩtĩkie tũmwĩrekererie ona ningĩ tũmwĩre nĩ mana ti itherũ na nĩ tũbataire Ngai we need God more nĩ tũbataire Ngai mũno makĩria mahinda mothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai mbere tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi
na nĩ mũigua tha. Rĩu kiumia gĩkĩ Mwathani nĩ arenda gũtũririkania kwĩ maũndũ tũrabatara mũtũrĩre-inĩ ũyũ, kwĩ maũndũ tũbataire mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ atwendaga na nĩ atũrũmbũyagia. Ona roboto-inĩ atũgata rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Na nĩ ũhoro hama nĩ tũbataire Ngai mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nĩ gũkĩrĩ mabataro marĩa mũndũ agĩbataraga mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na nĩ mabata mũno gũkorwo narĩo. Na ibataro rĩa mbere nĩ the need for God. Nĩ tũbataire Ngai gũikare atĩa kana gũikare atĩa. Na nĩkĩo gĩthoma Mathayo 6:33 tũragwa mbai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake, namo maũndũ macio mangĩ mothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Ũgĩthoma harĩa verse ya mbere ya Bible kĩambĩrĩria 1:1 ũgakoretwo atĩ o kĩambĩrĩria rĩ Ngai, koguo Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ tũbataire Ngai, mũrũ nĩ ũbataire Ngai, brother nĩ ũbataire Ngai, sister nĩ ũbataire Ngai. Ngai nĩ ũmũbataire mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ũtorio tobore, ũtũre ndũngĩigania, ndũngĩtũria, ona ndũngĩhe muoyo na ndũngĩongerera muoyo. No nĩ atĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ tũrabatara Ngai mũno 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 makĩria. Ona gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa tũrutaga na mĩtũrĩre tũrutaga na maũndũ marĩa twĩkaga, ona ũgĩteng'eranagia na gwetha mbia, ũgĩteng'eranagia na gwetha na indo, kũrera, kũruta wĩra, ona gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na kũgĩa indo. Harĩ mũndũ wĩho ahũthĩire mĩaka yake mĩingĩ mũno gũteng'erania na ũtonga, gũteng'erania na mawĩra maingĩ na mabiacara maingĩ na manyũmba maingĩ, ona ningĩ gũteng'erania na igweta rĩa atĩ atuĩke nĩ mũndũ wĩ kanyamũ, na agĩteng'erania na maya mothe eciragia atĩ nĩ egũiganĩra, nĩ egũtuĩka mũndũ complete, nĩ egũtuĩka mũndũ mũkinyanĩru. Na nĩ atĩrĩrĩ, nĩ agĩkinyanĩirie maũndũ marĩa mothe abataraga, no bado no aiguaga empty, no aiguaga arĩ ũtheri. Nĩ harĩ kĩndũ atigĩtie, nĩ harĩ kĩndũ atigĩtie. Na nĩ atĩrĩrĩ, akĩririkana atĩrĩrĩ, aikara thĩ aĩtaka mũcemanio, akĩririkana nĩ kĩgĩte na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, no Ngai nĩ ndĩmwagĩire handũ mũtũrĩre-inĩ wake. Agĩcoka kwĩ Mwathani o kahora akĩambia kũiyũrĩrĩrio, Ngai akĩambia gũtungata thĩinĩ wake. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Nikodemu, mũnene wa Ayahudi wetagwo Nikodemu, nĩ athire kwĩ Jesũ ũtukũ, kĩmũria Rabi, maũndũ marĩa wĩkaga nĩ mamenyithĩtie atĩ we umĩte kwĩ Ngai? Nĩ atĩrĩrĩ, ona ũngĩgwatĩra thĩ ĩno yothe atuĩke yaku no ũtarĩ na Mwathani, na ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene, no wĩra wa tũhũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩoka gũthingata, nĩ tũrabatara Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ, bamĩrĩ-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, matũra-inĩ maitũ, ona toguo kaunti-inĩ citũ, ona bũrũri-inĩ, ona thĩ yothe. We need God. Nĩ ũbataire Ngai, nĩ ũbataire Ngai, na ũmwethe na ũmũmathe na ũikaranie nake hakwa haha. Nĩ tugaga hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Twabatara Ngai na twamuona. Niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona thengia ya maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, kindĩria kwa Ngai, rĩa mũri kwa Ngai, kura muzizi kwa mũĩtĩrũti, mere makindĩrie kwa Ngai, nĩguo Father Mbuyu aroiga. Na nĩguo njũkire gũkwĩra kindĩria kwa Ngai, tondũ nĩ tũmũbataire makĩria morĩa, makĩria morĩa angĩtũbatara. Wambia wakindĩria kwa God. Makindĩria kwa Ngai no kũtwara thimĩirwo.
ndungata ya Ngai mũturi wa muoyo mũturi wa muoyo. Twarire Ngai witũ nĩokire mere makĩtheria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makĩtheria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo akĩnyoragia nĩyete wega Joabu ti mũrata nyangia mũhĩmbĩirie na wendo tondũ no ũrageirwo reke nyinũke ngare mũciĩ ndikwenda gũkua narua ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano andũ no kũninana mere makĩtheria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makĩtheria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo. Mũthuri wake ndaigana gũkua ngoro etereire atĩ gũthethũka Ngai akĩmũrathima kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no maandĩko maroiga wega oma nĩũkagacĩra mere makĩtheria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makĩtheria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo mere makĩtheria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makĩtheria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo. Ene tha cia Ngai na manatitherũ mere makĩnderie kwa Ngai nĩ tũbataire Ngai mũno mũno makĩria ona maũndũ ũrĩa maraikara mũtungatĩri Kĩbue wa ICK-inĩ ndakuona thengio mũno ona mũthuri Tikoigi wa Nduhu asante sana Dan wa Handu anaiga mamwe igue wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩrio na mbũrũ matigari thengio mũno may God bless you and do you good tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona vazimea wa kũrĩa Naivasha Faris Shege ndĩrakenire mũno ithe wa Shege gũkuona God bless you and do you good ona mbũrũ matigari thengio mũno makĩria ona jaji mũgo wa Kamaũndũ na njĩra congratulations ndungata ya Ngai 1 year is over ndarĩ ho ndĩ mũira na Ngai nĩ akũnyitĩrĩire mũno tũkĩgoce Jesu nĩ gwetha rwĩmbo rwa ũhoro wa muoyo ndithanganagia nĩ tondũ mũnjĩtĩri muoyo oigire ndagaconorithia wake ũmwĩhokete muororo wa Kamau thengio mũno na Elijah Ngari weithanie kũrĩa kangĩmina rĩa wa kĩrũrĩ thengio mũno asante sana ona Pastor Dondo wa andũ wa kũrĩa gũgwĩtwo mũrũka thengio mũno team blessed and favored God bless you and do you good Kinamire wa ithera wa Mwangi guka PC Zakayo wa Subukia Gerard Maishi Sera Ng'anga wa Mari wa Iria-inĩ Kaga Richo Jegona Jose Mukuino na Vauro Kagushia na Oliver Kevas asante sana ona John wa Kahedi Njuguna waziri wa Kenya na Moses Kirofi ona Mdi Brown wa Korea Kahawa Sukari ukajira we mũrathime na George Buru asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra andũ makĩnderie kwa Mwathani nĩ tondũ nĩkuo kũu twarathimĩirwo nĩkuo Mwathani atũrathimagĩra nĩkuo Mwathani arũmbũyanagia na maũndũ maitũ nĩkuo Mwathani ona okaga na agatũhotanĩra na agatũrũmbũiya tũmwĩhoke na tũmweterere na tũmwĩtĩkie nĩ tondũ nĩtũbataire Ngai mũno mũno makĩria mũno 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 na rĩu nĩ ibataro rĩmwe rĩa bata mũno mũno makĩria ona ũnjĩtĩkĩrie nyũmĩrĩrie bamĩrĩ ya ithe wa George Mwarimũ Rafael Njoroge Ng'ang'a kana ithe wa George nĩ wa kũrĩa Mang'u kĩa Mũhu Village nĩ ahurũkĩte pore kũrĩ mũtumia wake nyina wa George nĩwe Monica Wanjikũ ona kũrĩ ciana ciake George Ng'ang'a kana wa Marema na Eunice Njeri na Beni Njoroge na Eunice wa Njirũ
na John Jogona kana bro na mere wa Goi James Dongo wa USA Sarume Nyabro wa USA Arieri Kamau na Diana wa Boina Steven Gasharo na Dr. Maritha Jerry ona aria maramwitaga baba munini mama uka othe mugie na thau na nikuragicamanio gwake kuria kia muhu kuria mwena wa Mangu na ithe wa George Mwarimu Rafael Njoroge Ng'ang'a kana ithe wa George arahuruka uhoro arohuruka uhoro nigutuike guo Philip kama wa kuria one can stage na jeshi othe anduthi azima ni ndakuona urathimwo muno makiria undu wa keri kana ivataro ringi tuvataraga ria keri na ni ria vata muno muturire-ini uyu ni ivataro the need for purpose no muhaka umenye gitumi giaku gia gukorwo wi muoyo tiga guikaraga guku thi oguo de no muhaka umenye ndi muoyo niki why am I alive niki kiratuma ngorwo ndi muoyo niki ndiratura niki ndirahihia niki ndirona muthenya uyu niki kuraikara uyu niki na niki ungithoma Paulo akiandikira Efeso thiini wa Efeso 2 muhari wa 10 maandiko ma buku theru ya Ngai ni gukorwo ithue kana ni gukorwo ni ithue wira wa moko make tubitwo thiini wa Kristo Jesu niguo twekage ciiko njega o iria Ngai athondekire mbere niguo tuture tucieka koguo tubite twekage maundu mega nikio tuombirwo ni Mwathani no mwako menya ati wombirwo ni Mwathani wikage maundu mega uikarage wega ugiage na umithio urutage wira na kio ugekaga maundu maria mothe magirire no mwako ukorwo na mwerekera muturire-ini uyu ni urwona campus ire tongoragia ona meri ni kanyamu kanini muno no itongoragia nginya kimeri kinene muno ona igatongoria mundu rigi eweru-ini kundu kunene muno kundu ona ngiurira campus ikapoint ikamumurekera wega muno makiria na ni atiri utari na mwerekera muturire-ini uyu ri hatiri undu ureka ona ni ati muturire-ini uyu ona ungikorwo na hinya na nduri na gitumi nduri na undu ureka nduri na umithio ndureka maundu maria magiriire nduri handu haraya ungithie muru na mwari wa ithe witu tahoya Ngai kuma umuthi umwire ati Mwathani ni ngwenda kumenya niki giatumire unyumbe Mwathani ni ngwenda kumenya niki kiratuma ngorwo ndi muoyo umuthi Mwathani ri weciragia ati ukinyumba na riu wamenya rucoke umwire ati Mwathani wiguuririe menyithia iheo iria uhete ndicirutithie wira gukena ni andu aria mahetwo kumenya itonduma atikao otwo bara-ini eni mutwire akiri bara no muhaka wire Mwathani aguteithie na wamenya ati heo iria kuhete na taranda iria kuhete ri ucirutithie wira hiruta wira na kio ugocithie Mwathani tondu utwakinya mbirira-ini gutire wira wikuo gutire na wicirio gutire umenyi kana ugi mweshimwa mere wa bogua na rwimbo mbirira-ini gutire wira koguo no muhaka umenye wi muoyo niki wi muoyo hwai eni King
Nikurikiria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũrũgũti. Gutire umenyi kana ugi ni urute wira na kio ugocithie Mwathani twakinya kuria guthiagwo ni aria akuo. Gutire wecirio, gutire umenyi, gutire wira, gutire ona ugi ona umwe ukoragwo kuu toria kuherethu kenda muhari wa 10 ugaga na torota rutwira wa moko ma Mwathani turute mawira twike maundu maria mangi mukenia na mangi mugocithia kana tigwo Musa Garari ganduka-ini na ni burudi agikuona ona Savashino media agikuona tukiririkanio ni Mwathani tuthina mbere na kumenya ati ni tubataire kumenya gitumi gitu riria twe muoyo-ini uyu riria turaikara muoyo uyu kana tigwo gitaw waru Ngai wira ni wira no rathimwo muno makiria. Asante sana ona wairago watu NK thengio muno makiria. May God bless you na gwike maundu mega. Thengio asante sana ona Reverend Koni John Masharia wa Mugambi ona Moses Kihara thengio muno makiria wa kuria Karisheni ona Pastor Gativa gitau thengio muno makiria ona he mundu iga wandura mwaka umwe gukorwo wi Reverend is not a joke. Asante sana na bado ni wandura thengio muno urathimwo ni Mwathani na Ngai agwike maundu mega. Ni akoretwo ari mwihokeku, ni akoretwo ari mwega, ni akoretwo ari mutugicoco wa ruhio the way from Boston. Asante sana na wako niboro mutumia gathona mirigo iri wa kive thengio muno na wa mutonya wa kuria Praza. Asante sana tugithina mbere na kwambararia Mwathani na kwihoka Mwathani. Kindu gia gatatu gia bata muno ni gubatarainie wendo, twendane tuikaranie na wendo, tuikare twendanite, tuturanie twendanite o mundu na mundu uria ungi na twira gwenda mundu uria ungi otoria wendete we mwene kurikana Mwathani ma Mwathani. Na ni atiriri ugithoma marua ma mbere ma Paulo kuria Korintho murango wa 13 muhari wa 13 na riu maundu maya gwitikia na kwirigirira na kwendana mo mataturi ni mo meguturoho no uria munene wamo ni kwendana. Ugo kwendana ni gugutura no muhaka twendane, tupendane, nikupende unipende, tubekarage twendanite muno muno makiria. Na ni atiriri ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe ri ona kwenda mundu ona to muhaka umuhe kindu ona to muhaka umuhire na kanua ciiko mbere
matendo ciĩko mbere. Ona no warĩrie mũndũ ciugo cia hinya cia kũmũhũmĩrĩria. Ona no ũhũrĩre mũndũ thimũ ũmũririkanie ũrĩa ũkuo ũtũraga atĩa kũrathiĩ atĩa no mũmĩrĩrie. Ũcio nĩ wendo mũnene mũno na mũno atũre aririkanaga wendo ũcio. Ũguo nĩguo wendo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ririkane ona Mwathani ũhoro wa wendo nĩ akurudĩire rĩrĩa thutha wa mũndũ kwĩhia harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe Jesu oke atũkuĩre nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Nĩ wendo mũnene, nĩ wendo mũnene arĩ na ariũ a ithe witũ. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega kwera mũndũ nĩ ngwendete. Na waiga ũguo rĩ, ũhoro wa kuonania wendo nĩ kũgerera ciĩko, kũgerera kuohanĩra, kũgerera kwaranĩria, ona ningĩ kũgerera ciĩko cia tha. Ũcio nĩguo wendo mũnene mũno makĩria. Na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo, endanagai arĩ na ariũ a ithe witũ. Kana tiguo? Ũyũ nĩ Chege Wawiri. Nĩ gũthiĩ thiĩte, ni kuenda naenda, ni kusonga na soganga. Nĩ gũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ na nĩ ngũthiĩ
nario ritwa ria mwathani rirogoco ndenda nguhoere Ngai mwega na Ngai mutugi twakugoca twagukumia twakwambararia nĩ mawĩko maku na harĩa tũkinyĩtio na twahera na twaũmbũra mehia maitũ wacoka watwarĩria na njĩra nene watwĩra nĩ tũgũbataire mũno makĩria na nĩ ũhoro wa ma watwĩra ningĩ mwathani tũkwĩhoke na tũgwĩtĩkie na tũhũthĩre iheo citũ tondũ watũmbire hena gĩtũmi tũkũgocithagie na watwĩra tũbataire kwendana ta ũrĩa watwendire ũgĩtũma mũrũ waku wa mũmwe Jesũ Kristo gĩtũteithie maũndũ-inĩ macio mothe iwe yothe me mĩtambo-inĩ ũromarũmbũiya ũromokĩra ũromonekanĩra ũromateithia ũromahatũra ũromenyamarũra ũromomĩrĩria ũromekĩra hinya ũromahe thayũ waku mwathani ũramahonia arĩa arwaru ngoro mwĩrĩ na meciria mwathani Ngai ũrothondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ mawĩra mao marogĩa umithio mĩciĩ yao ĩrwagĩrĩra mũtũrĩre yao ĩrwagĩrĩra biacara ciao irwagĩrĩra mwathani makiumana makĩhũndũka ũtũre wĩ Ngai na mũmamenyereri ũtũkĩre na njĩra ya mwanya ũturĩrie mbura ũtũkinyĩrie wega waku ũtũteithie twĩgomanie mũtũrĩre ũkũrĩha mathirĩ kũrĩhwo kũrĩhana mwathani ona gũgũtungata na kũrũmbũiya matehotete tũkwĩhokera na bũrũri witũ na maũndũ marĩa mekuo tũkwĩhoka mũno makĩria ũthiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega mwathani nĩwe twetereire nĩwe twĩrĩgĩrĩire nĩwe tũtanyĩte tuongerere wĩtĩkio tũiyũrĩrie roho waku mũtheru tũrũĩrĩre mbara ciothe tũgitĩre no tũrangĩre tũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya twĩ bũrũri-inĩ na twĩ nja wa bũrũri ona inoro rĩrathime na rothe makuruhaine narĩo rĩu mwathani twenda kwĩrekereria na kũrĩwe na nĩgetha ũtũigue ũtuonekanĩre ũtũhotanĩre ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩatho tũme tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime ithuothe ona inoro ona arĩa othe twĩtainwo nao ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 nĩndĩrona ngaru ya Junior ha ũhoro wa muoyo ndithanganagia nĩgetha jaji Mũgo wa Kamau aigue wega ona inoguo ndĩraiga tondũ mwaka ũmwe kuma ndaheo license ndithanganĩtie na rĩu arĩ na ithe witũ ngwenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha agĩe na inyuĩ ikare na inyuĩ athiĩ na inyuĩ atwarane na inyuĩ kiumia gĩkĩ amũthiĩ mbere amũtongorie na arũmbũyanie na mathĩna manyu amũrangagĩre na amũmenyagĩrĩre athiage na inyuĩ na ikarage na inyuĩ atũre arĩ Ngai na mwathani aromũgitagĩra na aromũtongoragia naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha ũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo gĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩgĩe na inyuĩ ũtukũ na mũthenya mwĩ wĩra-inĩ mũkiuma na mũkĩhũndũka mũgĩthiĩ na mũgĩcoka mũgĩtũra kũrĩa guothe mũrĩkoragwo kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene amen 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 na njĩtagwo Mabwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩndakena nĩ gũikarania nawe mwathani agwĩke maũndũ mega no ririkane nĩ ũbataire Ngai nĩ ũbataire kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo
na to uguo tu ona horo wa kwendana twendane andu othe na tuikaranie na thayo kiheo ni muoyo. Shalom, shalom, shalom. Ohoro ana kinya hau ng'ang'a wa Njoroge ni aroka na nigetha tuthomere mohoro mainoro miaraho mathaa 8 na nigetha arikia wa mikengeria in the house. Amikengeria ni Mumatheri Boko. Ai mathagiro mikengeria. Muturi ni Monday na being on a Monday ni fatie ku address with dignity. Ono ngiahuthira kiugo decorum. With decorum. Wega muno muturi na nduri mundu mwega. Ndandu wake. Twarikanire ha ni roka kuria kwa Joy wa Macharia. Ndirahoire muno. Muno ukurand. Na nikurokirwo. Nikuke. Ndiratukiriirwo ni bacari. Ingikwira ndiroimire themo cio tukani ukifara ni rakwo ndungitikia. Ni ndakijire ndi munogu. Yes, I was tired like firewood. Don't worry. Tago like a kiondo. Like a shopping bag. Like a shopping bag. Of a woman. A woman ni. Ndakenire muno nikuna arata akwa othe aria mendete muhiki ucio wakwa gwitwo Joy. Neguo. Aria matano kari. No ndirakimenyithania. Ndirari na register. Ndio amakire. Kamundu kare kemwe no ria. Ndagethire kou ndagetha. I was so disappointed. But anyway, my Joy loved me. Na akanihug pale stage na akaanza atakulia. Ajariria. Kundia kuniona. Ararire ni gukuona kana nikire uramuheire. She loved me. Even the Maureen, even the Kwatha. Hi, we nganga. You pretend to be my friend, but you cannot come to support my girlfriend. It's okay. It is well. Yeah, Reverend, how are you? I'm fine. I'm fine. Wambere ni gucokeria ngatho ni guthi kuria mwena wa Naivasha. Thank you. Na uramukirwo na njira njega muno. Na kuratinda gwikwega. Niguo. Ni ndiramukirire thimu ro hwai. Asante. Na andu marajana uramatwarithiria wega muno na uramakenia ati uratirire ukimathekia muthenya wa ira. Thank you. Ni marakenire muno na uricoka hindi ingi. Thank you. Nani ndero si wewe nuyu. Niki kikirari na thutha. Kai niki kiroga niki kai na ci. Kuga ni kwa thorari ndona ni akirite. Kwatha ni akirite. Mundu we haha ena kiria. Ena irengeri ngingo. On behalf ya andu akuria Naivasha ri na itha wa Chega First Mayor ri amukira ngatho citu. Asante. Riu ri no cio wena kiria wena nyororo haria. Tago Edward. Hello sir. Ni gitema. Gitema. Ni okire. Gitema ni ndiramuonete handu hwai ngithiururuka mitandao-ini kuria gwa Facebook. Handu igongona-ini ndiragicira ni kuria ratwirite uhoro wakuo. Igongona rĩa kuria Burudani na ni kuragiria na kurathakara muno. Ndigwa gweta ati handu hararirirwo. Joy ni thara igwire. Ni kuona Gitema ni akoretwo akinyaririka kuma riria merigaine. Niguo. Atire wendo na andu ngena mundu tori ura no irio tu ndeto icio igathira. Just food and that's the end of the story. Nothing beyond there. Maureen, how are you doing? What did Maureen? Hi Maureen. Otherwise Maureen, I respect you so much. Ni aragia ndiatigite kiaria. Tora kani ekwaria. Hi Maureen. Ndi mwega muno jama. Wow. Maureen, how are you? I'm very fine, Ngash. Good to see you. Happy to see you too. Welcome back from Marumanet. Thank you. And you had a very good time there. Yes. Mutiranyona family. Na nikurare kwega muno. Muno. Maraketie miaki. Maraketie kano kia makazi ni kuria Marumanet. Riu marakenete ugirwa ni ya sister ya Maureen ri. Riu ri. Mathaa maku nĩ maũkinya meri ũkwaria haha ũtarĩ mũndũ ũtegũkũtira ũkũria nĩ ũkwaria kuma thaa 8 na ndagatũ involve don't involve us please Tumenya kwa sababu Maureen mukaina uthio record kindu kuria agekira mathogo cokerithio show yake yambiriria ndagatũ involve na ithuĩ mũndũ ũgĩtwo Maureen yes nyina wa gĩtarĩ icera rĩa mwanake ũcio wa Ndumberi ũtige is not a good man ona ndamaka mũno nĩ kũmuona haha tondu ndireciiragia ndegũka ũmũthĩ ona nĩ ndĩrahoete guo mũno yage gũka at least tuone kana tũgĩkorwo na thayũ tũkũgĩa thayũ gũkũ atũgĩe thayũ gũkũ ona Monday na wathauga gũkũ mũndũ acerithĩria mohoro akĩnyihanyihia wĩra rĩ anyihanyihia wĩra nĩ ũkĩenjwo rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ inyuĩ
ng'ang'a nĩ ihinda rĩa gũthoma mohoro mũtinde wega na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũgĩe na kiumia kĩrathime. Niĩ nĩ ndathiĩ. Thank you Reverend. Ngamũtiga na Jomo wa Nyathira. Ona PA wa mũnene nĩ hĩndĩ aingĩra. Mũtinde wega na mũkĩrathimwo nĩ Ngai. Na by the way, happy birthday Jeff Kuria. No kũrĩa ũkĩendagwo nĩ Ngai na andũ no rathimwo. Good afternoon. Ione Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Miaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aikari itũra-inĩ rĩa Musa Gĩtaũ kũrĩa Gĩkambura gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ marokire kũrũrũngana magĩtetia kĩrabu kĩmwe kĩrĩa maraiga mwene ndakoretwo akĩrũmĩrĩra mawatho ma irabu, na marĩ na matũkũya maingĩ. Aikari acio mahobanĩirie kĩrabu kĩu makĩmomora mbere ya borithi macokete gwĩkinyia, makanĩtwo nĩ marakara kũrũmĩrĩra ngero ya gũthecwo na kahiũ kwa mwanake ũmwe ũranyuaga kĩrabu-inĩ kĩu na aracoka gũkua akĩrigitwo. Kũrerĩkana mwanake ũcio aratũngirio ngero ĩyo nĩ mũrũnawe maranyuaga nake na ũrĩa marambĩkanire mbara na gũcũngĩrĩria hathara ĩyo. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ mwena ũcio atũmenyithia ici makĩria. Nĩ toguo watarĩria nĩ atĩ biacara nyingĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ciatinda ihinge gũkũ itũra-inĩ rĩa Musa Gĩtaũ Gĩkambura, na gũkũ nĩ Gĩkũyũ, na ũũ nĩ thutha wa mũingĩ gũkorwo makiumĩrana namba nene kũnegena nĩ ũndũ wa wendia mũkĩrũku wa njohi iria ciĩtagwo cia ndũgũgio. Marokire rũcinĩ na gũcina na gũtharia kĩrabu gĩkĩ kũrĩa kũragerirwo ngero mũthenya wa ira, gũkĩrĩkana nĩ kũrĩ na mbara ĩratuthũkire kuo, na anake erĩ mararũa na ũmwe arakorwo agĩthecwo na kahiũ, na mũira akinyio thibitarĩ arakorwo ate muoyo wake. Na maya nĩmo mamwe ma makaya mao. Tiga irabu ici ci haha Musa rĩ, nĩ tũkwenda ona iria cikambĩire ndio njohi njũru onacio cieherio, na marega kweheria nĩ tũkuoyana twĩ mambu, tũthi tũgeke ũguo tweka gĩkĩ, tũragĩirwo anake atandatũ itũra rĩrĩ. Nona nginya ĩyo mba tũtiramĩenda hakuhĩ na ithuĩ, mabe matũthengere tũkorwo tũkĩruta wĩra tũtarĩ na mba hakuhĩ na ithuĩ, na nona mĩtugo ya macoi mau ma wana tũtigakorwo tũkĩreherwo mathumu. Kwanja andũ acio arĩa itakũgweta matige gũtũrehera njohi njũ. Njĩtagwo Njoki wa Mũgumo. Kazini yakwa arahũrĩirwo arathecetwo nĩ kahiũ harĩa maumĩte kĩrabu gĩkĩ gĩtagwo Sky Sana, na twakĩrega biũ, na mwana itũ akua njohi ya Sky Sana nĩ twamerega. Yendekithia rĩu nĩ kũgĩa na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩramata biacara na thũgũrĩ ya njohi, oro ũndũ ũmwe gũkinyanĩria mawatho ma njohi gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ gũkorwo andũ aingĩ na matũra maingĩ atumia makoretwo makiumĩra kũnegena nĩ anake kana mbeũ nyinyi gũkorwo magĩkĩrĩria na kwĩhĩrĩria harĩ ũnyui ũyũ mũkĩrũku wa njohi. Na rĩu irabu ciothe ciagĩrĩirwo nĩ cikanjĩrwo marũa, na ciakanjĩrwo marũa tũcoke harĩa drawing board tũmenye irabu iria citagĩrĩirwo nĩ kũheo marũa tũcicunje cikare nja matige kũheo mweke wa kwendia njohi icio. Na rĩu makĩenda ikinya rĩa naihenya rĩkorwo rĩgĩkinyũkio kuma gũkũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Nĩ ngatho cia mwanya Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kuresoi kũrĩa ciĩko cia ciana cia tũhĩ na tũirĩtu kũhahamwo kwĩ mwĩrĩ rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo nĩ ciongererekete gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kuresoi ya rũgongo kũrĩa Naikuru. Nĩ ciĩko irahanĩka thutha wa ciana icio gũtũmwo ithaka-inĩ kunangwo kũrĩa marohio nĩ mĩkora ĩyo. Gĩkundi kĩmwe kĩa atumia gĩcigo-inĩ kĩu nĩkĩo kĩheanĩte ũhoro ũcio magĩcakaya wongerereku wa ciĩko cia airĩtu kuoha nda cirĩ na ũkũrũ mũnini, na rĩu maroria honge cia ũgitĩri kũnyitanĩra na mũingĩ nĩguo kũhĩtana na arũme arĩa
maratabania waganu ucio toria Joel Kimani wa Njugu na aratumenyithia. Aikari a wodi ya Nyota Kureso ya Rugongo macakaite wongerereku wa ciiko cia ciana cia tuhi na tuiritu kuhahamwo riri mahingite thukuru. Ageria ngero iyo magieterera ciana na atumia mutito-ini riria mathie kuna ngo. Tutikenete to ciana citu ni irahuthirwo uru to ni maciathi nguri na ni tucitumaga ithigatunire nguri irakora andu mehithite kuu ikamanyita kia hinya. Angi ni wacionji wesa na me micii-ini onao ni maroka makanyitwo. Uguo twina ruo turi aciari kaingi makoragwo me mutito na ringi angi me micii maikaranitie na anake a mucii. Uguo ciana citu ni iranyarirwo na njira nene. Ni ciiko iria ithiete na mbere na kwandikithio gukiire gutukire. Ageri ngero eno makihithania na njira ya gwikira nguo cia atumia gukinyeria riu makiaga guikio ngono kuona macokaga kurira o mutito-ini ucio. Maroka mehithite okorwo ni muthuri agekira wifu cia atumia akeoha hafuroni. Uguo na mwana ucio amuona ari ndangiura tondu arona tari mutumia no agicoka guka ari kumbe ni mundurume. Uguo tu ni tuteithio tu andu acio manyitwo na kwihitha mutito. Ciana irathukirio macukuru muno airetu tariu ndina wa grade 10 na form 4 na ndina cira wa ciana ithatu eri ni airetu na kahe kamwe ni mathukitio tondu brother yake ni aramanyitire. Aciari magithingatwo kumenyerera ciana ciao riri cire micii-ini. Andu mamenyerere ciana ihinda riri tondu magicoka cukuru kwahota gukorwo angi matigocoka cukuru tondu ni marituhire ari angi ni mathukirio tondu tariu igoti-ini ndirerwo ciana icio no cithire children's home tondu ni cikunyitwo ni stigma ni undu wa gukoragwo mona athuri makora. Oho ni moretio kwiyumiria na guthitanga aria makoretwo makihira ihu tuiritu twa thukuru kuona aingi makoretwo makihithirirwo ni aikari thutha wao kwambika miario micii-ini. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kureso ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thaa inyanya iraitukia ndagika inyanya ni kuhundukana matemo mangi wona ciahanda thaa kenda. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph ndĩ mũrĩmi kuma Kiambu County. Mbere ya ngĩte mũtambo wa biogas twahũthagĩra mbeca nyingĩ na makara na ngũ. Ũmũthĩ ũyũ tũrugaga na